Caroline wa wira kuma mwena wa Runyenjes ari na murimu wa ngoro na munyiginyigi akoretwo agithie nja wa kaunti ya Embu gwetha uteithio ona thengia wake gukorwo ndari na uhoti. Ari na miaka 6 nirio thina uyu wa mwambiriirie ona agitiganiria mathomo make ari kirathi kia 7. Nathie naramuka kiroko ngathie cukuru nakinya njirari ngathie ngambia kunoga ngambia gwikara nthi nakinya kirathire ndiabata kuthoma turuthite sai tukendia tunyamu turia tuothe turena tuo mucii tukiroria tukiona kana mwana uyu wetu no atetheke. Ndawa iria twandikirwe twerirwe tuvirage tugurage ndawa cia wa mweri 10,000 tukimugurira kwa mieri 8 ukioneka thina ndurathira no kurongerereka. Wawire no mwe gatagati ga Aikari aingi kuma kaunti-ini ya Embu aria marambika thabari ndaya gwetha uteithio wa urigitani riria mashini iria ingimateithia ikomete thibitari-ini nene ya Embu. Mashini ici ciarĩ cia muigana wa shillingi billioni 38 na ciaguritwo kuhitukira ministry ya urigitani iria cia kurigita mirimu ya ngoro, higo oro hamwe na mirimu ingi. Magie personnel andu aria mangivota kuruta wira na mashini icio aria magirire aria maina course icio nigetha mauke mashini icio twaiguraga tigetha tucionage kana twiragwe twina mashini twaiguraga nigetha ivote gutethereria andu aria maina mathina. Kureko ati ikoretwo itekuhuthika ni tondu gutire na arigitani mari no umenyo muiganu wa gucihuthira. Twina kindu miaka 3 uguo kuma riria mashini cia kuruta mawira mama makuthondeka mirimu ya muthemba uyu ciagurirwe na nginyagia riu tutire twanagia mandagitari mangivota kuruta wira na mashini icio. Riu Aikari akuo marenda ministry ya ugima wa mwiri kumenya uria mashini ici igukirio kuonona mwene makuite kumana na mirimu ingi athaitiirwo ni mashini icio. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.